Thank you for twacokereria Kitego Mwangi wa MUNUKU na Dkt. MACHARIA wa WARUINGI kuma kwa Ubrika UBN na soko janja na turagithii na mbere na mwagithio ni mwiritu wetagwo Lucy anyway right Daktari tutaraingiria ri ndiona John Momo na uria ungi agithagaria mbere kigatuma theke anyway tutaraingiria ngukurite atiriri Uhuru kana mutongoria wa bururi ugite hena 34 billion thirikari kana department cia thirikari honge cia thirikari cina thiri wacio kwa andå arä na gä thå ngå matigä suppliers arä maheaga indo na services na kå ratuä ka icio nä cio itå mä te kwanja economy kinya hau ikinyä te tondå mbeca iria cibatiä gå korwo igä thiå rå ka gå kå rä arä a magå nä kå rä ha nä maregete nä kä gå tarä mbeca kana irathiå rå rå ka niguo kå ratuä kire no ti gutuka kora tukine niguo kurerirwo niguo kurerirwo tukimenya horo wa mari ni hinya muno bururi tondu tuheagwo nde tutatu andu acio ona matutuire ithimo mari uria makwenda na riu no akimenya uria andu a Kenya magituikire andu oge na nikio nguga atiriri uti mundu wa Kenya ungiwa kiurita kiu kiundu kia urimu biu na riu tondu riu Kenya andu mathire magithoma makiuhiga no andu aria matutongoria ri magatua atiriri tuirio kule tukiria nyeki taburi ukugo ati mbeca ta icio ri no nginya tumenyeka ni mbeca liquid cash kana hihi ni mbeca ciandikitwo ibuku-ini cia kuonania kana hihi ni mbeca iria no nginya kambuni ikorwo nacio cia working capital ni kuga atiriri cia commit expenses o cia everyday tondu riu ungiruta mbeca icio uthio ati ucoki une andu ri kambuni ona nä ekatia nä arogama arä a maneo mbeca icio rä nä arä a mahete thirikari tarä arä a mamaheaga indo honge cia thirikari no nacio honge cio igakorwo nä iregete kå marä ha imwe ona ti kå marega kå marä ha ndä atä wa mbere honge icio no ikorwo iratongorio nä må ndå citarä na å wa biacara wega må no å rä a ndä ronire na kå rä a Kenyatta University rä u nä wahota kå rä andå matoä tondu andu matiandikagwo thirikari ni undu wao wa biacara na ngwenda kuga Kenyatta University makite mall nene muno hau etagwo Unicity na gutiri mundu komborete maybe andu eri mundu uria ungi wa gatatu wa komborete ri hau ri akomborete handu acokete kuheta Bitcoin lounge riu na ndironio nake ni ahingire riu ri thirikari ri niguo irutaga wira ni ta wira wa kuruga urimu ugathondeka ati wina biacara no gutiri biacara urahura riu hau tari ku Unicity ri gutiri biacara irahurwo akoro ni biacara ri ni biacara ya gute mbeca na riu no mari na rori makombete makure riu ungiuka kumera makurehere mbeca iria riu bai nacio ri mbeca icio imandikite mabuku-ini no gutiri teni iko ruri kwihenia gutire teni tondu gutiri andu maregaga kuri handu aria angi magikona mbeca no ni kuremwo ni kuhura biacara tondu nao thirikari ri ti kambuni ya biacara ni kambuni ya gute mathaa na gute mbeca na kuhenia andu kuguo mbeca citire kuona no njire Uhuru mbeca citire kuareciria gutire kindu ni rimwe ri no well thirikari gutire thirikari ndiri atuika ati ni kambuni ya biacara gutiri bururi ati thirikari ikoragwo ikihura biacara bururi ucio ugathie na mbere ugatonga biacara ihuragwo ni andu a biacara business people metagwo entrepreneurs koguo ri handu akuga atiri ati thii rutai mbeca icio 34 billion ni ndiraciona ndugeterere mbeca icio ciuke tondu no ithire gukombo kundu kungi cithi ikombo mongerere mathire maria twina no akigwa ndingihota gukomba ni turahingirwo credit itu rauga ati ndingihota gukomba mbeca cia bururi cithondekagwo ni andu a biacara na metagwo na githungu entrepreneurs thimu teno ndiathondekirwo ni thirikari ya South Korea tondu gutiri hindi thirikari ingikara thi icokaniririe ugi wa uhuri wa biacara icoke rute kindu kia ugi gutiri kuoneka uguo ona America
riu America ngithie Hollywood kuria guthondekagwo thinema iria cia kiriari cietagwo action movies Hollywood ti gwa thirikari ucoke uthie kundu gwetagwo Silicon Valley guthondekagirwo computer guthondekagwo kinya thimu ta ici kuu ti gwa thirikari ikoragwo Washington DC na gutire mundu ati kambuni ya thirikari githondeka kambuni igituika niyo kambuni ina mbeca muno igucoka kwandika andu aingi muno koguo nyiro ria ndingi andu a Kenya mamenyini atiriri mbeca bururi cithondekagwo ni ahuri a biashara na ahuri a biashara nio macoka kwandika andu riu athondeka kambuni ri ni kwandika andu aingi muno andu acio kamariha mushara riu hau thirikari no yukae wikati kungania igoti kuri andu aria mandikitwo no riu twina thirikari hana atiriri iroka gutunya mbeca wi muhuri wa biashara kinyaga ukaigwa ati ni ukuhingwo kiganda giaku ni ikuhingwo indo ciaku ciendio na ndo ciothe ukwandika ri magika ati magithukio ni thirikari twina thirikari irathukia uhuri wa biashara bururi na ni gucoka kuga ati riu ri andu a Kenya magite mbeca niki tondu ahuri a biashara no mekire atia ni mahinyiriirio na ahuri a biashara aria mari cia ati ni makuhingura biashara ri marora Kenya makona ati kundu kuu tutingithie tondu tuguthie kutuhinyiririo tugeka atia makora magathie mabururi mangi na koguo ri uria Uhuru agirwo ni kuga atiriri ni twicirie uria turahinyiriria ahuri a biashara go Kenya kuma muhuri wa biashara uria munini muno etagwo mama mboga ona kwaje turaria na mutumia ungi wakoria spoma kiria marigiti arauga ni kuruma kigo kiu mama mboga ni gia kuruma andu tondu wameta mama mboga uri uka kimahoraga mateke thirikari ni gweka gatuma kanjo kumahora ndiri na thirikari itu ndiri na gitio kia ahuri a biashara na ahuri a biashara nio marihaga mbeca bururi riu bururi uyu witu kungikorwo na itagwo climate environment njega kuhura biashara ri ici 34 billion no ngwena ciroka 100 billion mbeca citia tuge ati ici ciarutwo 34 billion cia thira ri then what twike atia riu Ugii uria riu tuge i president wa Israel etagwo ati Netanyahu augire atiriri Fatimani Vinimani riu Fatimani ri iguo mundu munoru ni thirikari ikiciria ati ni kuhura biashara handu enyewe mahura biashara Fatimani mundu munoru nake Fatimani ri aikareire ki Vinimani na Vinimani ri ni muhuri wa biashara uria urehaga mbeca bururi uria urehaga ikiria mawira akandika andu aingi riu Kenya ri Fatimani ni fati fio akanora na riu ri akwati riu mundu uria munoru ri na gutire anorete ona ngimuigata ndangihota gutengera ndikunora na riu turauga ati ena 34 billion ndari na 34 ona cingikorwo ni 34 ni cia maguta ma mwiri icio ti cia masu kugo na niko hau ni turorera njira fiu ni gwiciria atiriri tutire tukiaria horo wa thirikari uria guthondeka mbeca ki hakuna matioi andu aria mathondeka mbeca ithondekagwo na ugi ri tita mugunda ati ugi ni uguthira ati ni eka ithano ni ukugayanwo uthire ugi ri ni muingi muno na uria ugi uragayanwo ri niguo ingihaga kuri kiundu fani na hau ri ni honete nahu nona Israel uria yathio na mbere ni nete nahu kuona atiriri Fatimani no nginya hinje kugo no nginya thirikari yake hinje no nginya thirikari hinje tige gutuika niyo ireka ati irahura biashara nigetha andu acio othe mari thirikari mareriha mashara na kina ndirigwo ni marenda kuongerana andu angi a thirikari na nyamu yetwo BBI Bluebird Initiative BBI iyo ni aguongerera ki Fatimani kuongerera maguta kuri America yetwo pork pork ndakum ati pork ni nguruwe riu ni kuongerera nguruwe ati ni uranore riu ri na ndirahena ni America naguo no gumaga riu ithuĩ ri ni maguta turongerera mundu uria munoru anore na mundu ucio munoru ri gutire mbeca ararehe economy tondu mbeca ciumaga ugi-ini
na ũgĩ ndũthiraga ũgĩ ndũthiraga kuoguo ũrĩa tũrenda nĩ atĩrĩrĩ andũ aitũ twĩcirie atĩrĩrĩ tũtige gũtinda tũkĩheo ndeto nĩ thirikari kana andũ a thirikari tũheo ndeto nĩ ũgĩ wa bũrũri na ũgĩ ũcio ũkoragwo university na andũ-inĩ matũũra-inĩ rĩu twĩcirie atĩrĩrĩ ũngĩhota atĩa kũhũthĩra ũgĩ waku ũthondeke kĩndũ kũu nĩkuo mbeca ikuma na andũ arĩa makĩhũthagĩra magathondeka kĩndũ mathondekaga iganda magathondeka kambuni icio cikandĩka andũ aingĩ na andũ a thirikari matige kũherithia andũ arĩa marathondeka kambuni tondũ rĩu woka mũndũ oka gwaku na nĩ ũthondekete kambuni na nĩ mũndũ wa thirikari kana kanjũ-rĩ aroka gũkũiya mbeca tondũ we-rĩ arenda kũhũthĩra mbeca iria ũra generate kuma wĩra ũcio na mbeca icio-rĩ no nginya wandĩke andũ nĩgetha mbeca cioneke Fatima nĩ athiĩ rĩu-rĩ tũgĩtigana icio cia Fatima na atĩ Fatima thĩinĩ mani na nĩguo ndĩrageria kwaria ta Netanyahu nĩguo aragia na kiuga atĩrĩrĩ agũtinia andũ a thirikari 70% ona New Zealand magĩka ũguo New Zealand-rĩ maigua kĩũndũ kĩu kĩa Fatima-rĩ tondũ kwarĩ na andũ aingĩ mũno marĩte rĩu Ministry ya Agriculture yandĩkĩtwo andũ aingĩ mũno igĩthario yothe gũtigara andũ 7 Ministry ya Agriculture ukiuga atĩrĩrĩ ngirigaca gũkũ New Zealand is private enterprise nĩ biacara koguo-rĩ tũtirenda atĩ andũ maikaraga wabici moka mathiaga kũrora mĩgũnda tũrenda andũ mararĩma mĩgũnda rĩu-rĩ tũgĩtigana icio-rĩ cia Netanyahu-rĩ he ũndũ ngũkwĩrĩte tutanaikĩria atĩ iria-rĩ tũtũraga tugĩte ũhoro wa validation na nĩkĩo tũthiaga kũrĩa JKUAT tondũ nĩkuo JKUAT nĩ ũgĩ wa ngirigaca wothe wĩ kũu rĩu tũrĩaga andũ mamenye kana mambĩrĩrie gwĩka validation ũũ nĩ kuongerera riri nĩguo wanjĩrĩire rĩu iria-rĩ na gũkũ Nyandarũa-rĩ na gũkũ iria kwanyu iria rĩu maragũrĩrwo ciringi 18 na 18 kũiywo kũrĩa mũndũ wa Mũrang'a-rĩ gavana mũndũ wa iria kũu no kuo atĩ arĩmi mena riri tondũ we ndanakĩgũithia thogora arakĩenderia andũ ciringi 35 na njĩra atĩrĩrĩ andũ magakinya rĩ moye ndeto ĩno na hinya atĩ nĩtũrabatara rĩ wa mbere kuongerera riri indo iria tũrarĩma wa mbere nĩguo tweherere hathara na kĩndũ kĩu korwo nĩkĩratũhe baida ĩrĩa kĩagĩrĩire niĩ ndĩreciria atĩ ta rĩu andũ a Nyandarũa nĩ magũkaya mũno ũrĩ marakaĩra thirikari no magĩrĩirwo o ũguo Netanyahu amenyire andũ a thirikari matirĩ na kĩndũ na kĩndũ kĩu gĩtagwo substance andũ a thirikari matirĩ na substance nĩo enyewe manyitane mathondeke kĩganda gĩa gwĩka atĩ tũkĩũkia Mwangi wa iria kũrĩa kĩrĩa Mũrang'a mũndũ binafsi kana mũndũ manyitanĩte me kambuni manyitane mathondeke kĩganda kĩa iria gĩa kuongerera value tondũ iria rĩrĩ rĩragũrwo nĩ thirikari ĩtigwo KCC imagine by the way we hau to KCC kiuga atĩrĩrĩ atĩ mathondekete iria rĩingĩ mũno rĩa mũtu matirĩ na thoko nĩ rĩu ĩtagwo Zoolander nĩ kuuga atĩrĩrĩ twahĩte iria ha Kenya twahĩtire nĩ gwĩtĩkia mũndũ cia thirikari tũngĩetĩkirie andũ arĩa marĩ university rĩu rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio witũ-rĩ twatwarire kũndũ kũũru kwa ing'aurũ twagĩrĩirwo tũrehe wĩtĩkio wa gĩthomo nĩ tondũ wĩtĩkio nĩ kĩ wĩtĩkio ona nĩ yandĩkĩtwo Bible-inĩ ibuku rĩa Roma substance of things hoped for substance naigua substance unajua substance kuga atĩ na Gĩkũyũ no rĩu substance iyo-rĩ andũ a thirikari matirĩ na substance no kĩigua substance an evidence of things to come rĩu-rĩ hatirĩ na evidence kũrĩ kĩndũ kĩroka koguo-rĩ wĩtĩkio ũyũ twĩnaguo na andũ a thirikari gũkorwo magĩka maũndũ-rĩ ĩtagwo na gĩthũngũ false faith ti wama nĩ wa maheni kĩũndũ ta kĩu-rĩ no tũkorwo tũhingĩtwo maitho nĩ kĩũndũ ũguo tũgetĩkagia kĩndũ gĩtarĩ kĩo wĩtĩkio wa bũrũri wa ũthii wa na mbere nĩ wĩtĩkio wa ũgĩ ũguo ndauga atĩrĩ ũgĩ ndũthiraga
riu koguo andu a Nyandarua ri no nginya mamenye kuri na ugi muiganu wa Nyandarua na kuri na mbeca kuu Nyandarua cia guthondeka ki githii kia iria na kinya ugi tocio riu kuri JKUAT ri nituonire ni mathondeke matangi ma guthondeka yogurt matangi macio mathondekeirwo kuu JKUAT matiguritwo murimo riu natoguo Mwangi wa iria agurite matangi banyitagwo nao kuni andu a thirikari ri matinginyitwo mari kuria JKUAT tondu matireka ati matiraingira ki port ya Mombatha port ri ni githondekero JKUAT na riu uria andu a Nyandarua makwenda meke kuri mundu kugia na mundu umwe na no ona ucio ni ngathi gucemania na andu a Nyandarua ucio ni ya na twarie uhoro ucio tondu no kuoneke mundu umwe tugithie nake kuria Jomo Kenyatta University tuone uria matangi macio maturagwo na uria mangikwo nigetha kugia na githii kia iria Nyandarua yani kugia na githii kia iria rikiririagwo iria ikamaki na andu makagura tugikiria ri kambuni ya thirikari kuga tende na market ya iria kari kwaga thoko itikwaga umenyo Dubai na Qatar ri githe matiturite maimportate iria na indo na nyama na whatever irigo ndirauga nukuona ta iyo Unicity yakitwo Thika Super High thoko ya market teo igana uguo no kuga ati gutiri na thoko ti thoko yagite ni thoko ya witikio na meciria riu gutiri na meciria ma gwika ati ma guthondeka gutiri kundu gukoragwo thoko anywhere to riu thimu ici cigioka ri ndungegwire kwi thoko cia thimu no riu ko ni company enterprise ya entrepreneur ya huria biashara mundu omumaga agathie thoko agetha thoko ari wiki agathondeka thoko ni guthondekwo ithondekagwo ti thoko yagite ni kuremwo ni guthondeka ni ndira tuheaga mawira ma matakoragwo na kedia kuo kwenda tondu manaini rekeza matikirie alright wewe ile kadhabe tuikirie na wakigwa ati andu aria tuhete wira kana aria turorete iguru magiuga ni moya moko iguru ati gutiri na thoko na ciandu kiumbe kambuni no iragithie na mbere no gakirigwo ni hatwahiteirie mundu ngiranjiria ati mundu gira warogete Kenya ni arihitwo goro muno ile kadhabe tuikirie etugucokereria